Ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV haria hothe wa Kenya kana nja ya Kenya. Maritwa makwa njitagwo Apostle Peter Mweha, ndungataga kanitha Hoza na Hosana Worship Center kuma itora ria Kariobangi North namba 14. Ngugeithio ringi tondu mwega ndageithagio rimwe. Na tucoke twerekere ndumiriri-ini itu muthenya wa umuthi. Ndumiriri iraria uhoro wa kihuhûkanio. Kihuhûkanio ni undu ukoraga mundu aterigireire, atafangite, ugakora mufangite rugendo kundu muguthia karugendo mwina family. No kihuhûkanio gikamumirira njira-ini, gikarehe mutino wa farafara, ukaigwa ni wate mutumia, ni wate ciana igiri, undu wiruo muno, no nduhinyagiriria mundu muno. Ti undu wi ukubangite murathie gukua, ona ngimana thie guthikana no matana kinya guthie mathiko-ini, gwatuikana ume mocaremetire guthiko. Kiu nikio gitagwo kihuhûkanio. Kihuhûkanio ni giuka gwakora wetirire muthuri uyu wina mifango mufangite muteithania, no wakinya akambiriria mbitika inegene bara agakunyarira no gwetirire thayo. Gitagwo kihuhûkanio. Undu utegwiciragia no ukumirire. Kihuhûkanio no gigukore wi wira-ini, umana gikeno muno, ugakorwo ri oroka kurwe uyu ni mucararehe arakurehere irua rirakwirwa kuma umuthi nduri wira-ini. Kihuhûkanio kiuraga mundu ngoro. Kihuhûkanio gitumaga mundu emene. Kihuhûkanio gitumaga mundu eyurie ndaciaragwo ndi waki. Ni kihuhûkanio giatumire Ayubu arume muthenya wa guciarwo, tondu nduria wamumirire ndwari ndumiriri ya gikeno, yari ndumiriri ya kumuraga ngoro. Tareke tuthie mandiko-ini. Ni andu aingi muno manakwa ni undu wa ihuhûkanio. Kaburi kwanyu cihurite ni undu wa ihuhûkanio. Thina wa kwanyu ihurite mucio wanyu wothe ni undu wa ihuhûkanio. Maundu maya makoraga mundu aterigireire. Kayo umuthi Ngai atangituma undu mwega ithenya ria gucemanagia ona kihuhûkanio, nduri wokira ugacemania na ndumiriri ya thayo, tigo ndumiriri ya kihuhûkanio. Thiini wa Mariko 4:38 mandiko maratwira atiriri, hindi iyo Jesû ari gataru thiini o thutha akomete na agetirania na kamuto, nao arutwo ake makimukiria makimuria atiri, murutani, kai we utaramaka tugithira? Kamuhari karia ka 38 niguo kari gatake coke thutha hanini haria 37 tuigue uria iraiga. Na riri kuwiria-ini gukigia kihuhûkanio kinene muno, o nginya makombe ma mai makiambiriria kuhura gataru na kugakierekera kura mai-ini. Hindi iria kihuhûkanio gioka, mbeca ciaku no ciambiririe kura. Ukarigwo biacara ni uraruta no mbeca nduraciona, mbeca nduramenya niki kiracikua. Mahinda maria kihuhûkanio gioka, thayo nduonekaga. Wethaga thayo mucio waku nduwonaga. Mahinda maria kihuhûkanio gioka, aria murutithanagia nao wira mahuthagirwo ni roho muritu muno wa kihuhûkanio, othe magagukirira ngoma kienda utigane na wira ukue ngoro. Mahinda maria kihuhûkanio gioka, muthuri waku ona akwendete, akuonaga uhana ta saitani, akariganirwo akugurire we mutumia, na akugurire akwendete muno muturite na wendo. No kihuhûkanio gioka, muthuri ni ariganagirwo we mutumia wake na agagutiga. Kihuhûkanio gioka, mutumia akwendete ni athiaga kwao, akariganirwo we muthuriwe na ni we ithe wa ciana. Kihuhûkanio giacera mucii gitumaga ciana ciarite igakuraga ikigwatia migunda. Kihuhûkanio giokari, ona ciana icio ni ikurumaga igakinya handu itukaga gukuona na we murwaru. Ndiraria na mundu murwaru ageretie kuria ciana thimu no itingia thimu yaku. One wira wa kihuhûkanio nigetha ndukanateithike.
Kĩhuhũkanio no kĩrehwo nĩ ngoma, no kĩrehwo nĩ mĩhianano, no kĩrehwo nĩ mĩthaiga, no kĩrehwo nĩ arĩa matakwendithagĩria maũndũ mega. Ngoma ndendithagĩria atũmwo maũndũ mega. Nĩkĩo matũmĩire kĩhuhũkanio, akĩambĩrĩria kũmagia kũu maĩ-inĩ, nao makĩambĩrĩria kũũria ũrĩa megwĩka. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka, tiga kũreka mũrũ wa Ngai akome rĩngĩ. Mũkĩrie mũhari wa 38 Mariko 4. Nao magĩthiĩ magĩkora harĩa Mwathani akomete, makĩmwĩra Mwathani mũrutani, tũrorete gũkua, tiga gwĩtĩkĩra ũkuo tige ciana nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa kĩhuhũkanio. Tiga gwĩtĩkĩra ũkue, ũtige aciari aku na thĩna nĩ ũndũ wa kĩhuhũkanio kĩu gĩgũtonyerera kĩa ũici. Ngoma arenda gũkũraga, agatonyerera wanake waku na kĩhuhũkanio akũrage. Mwanake ririkana, we nĩwe ũciarĩtwo kanyita baba wanyu kĩongo-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũkua. Atũmwo nĩ mareganire na gũkua. Ambĩrĩria kũregana na gĩkuũ. Ambĩrĩria kũregana na kĩhuhũkanio gĩa thĩna. Ambĩrĩria gũkararia kĩhuhũkanio gĩa gũũkĩrĩrwo. Ambĩrĩria gũũkĩrĩra kĩhuhũkanio kĩa ngũĩ. Ruma roho ũyũ wa kĩhuhũkanio. Atũmwo magĩthiĩ he Mwathani, makĩmwĩra kuona kĩhuhũkanio, biacara yaku ĩthirĩte nĩ kĩhuhũkanio, mathirĩ magakuongererekera, ona nginya nĩ ũtahĩtwo. Wakaga nyũmba nĩ yarũgamire nĩ ũndũ wa kĩhuhũkanio. Wagũraga mũgũnda ũgĩkwamĩra gatagatĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkira, nĩ ihinda rĩa kwarĩria Jesũ, nake nĩgetha arĩrie ngoma ĩno. Harĩa mũhari wa 39 maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩũkĩra agĩkoma rũhuho, akĩĩra iria rĩhorere, naruo rũhuho rũtige kũhurutana. Gũkĩhorera biũ. Mahinda marĩa Mwathani acera, thĩna nĩ gũthira ũthiraga biũ, kĩhuhũkanio gĩthiraga biũ, mũrimũ ũthiraga biũ, ũkombo ũthiraga biũ, mbara ĩthiraga biũ, rũmena rũthiraga biũ, gũũkĩrĩrwo gũthiraga biũ. Nĩ tondũ wa Mwathani acio magũikĩrĩirie thĩna ũyũ mũnene wa kĩhuhũkanio. Kĩhuhũkanio kĩmacokerere, kĩhuhũkanio gĩkire, mũrimũ ũcio ũkire. Ndũgũkua we, ndũgũtũrũgiĩkaga we, ndũgwĩtwo marĩtwo maũthĩni we, ndũgũtũrwo ũtandĩkagwo ũtarĩ wĩra, ndũgũtũrwo ũkomeire ndigiri na diploma nyũmba, ndwathomaga nĩgetha ũgaciga ithandũkũ. Gĩkĩ nĩ kĩhuhũkanio, ndũkanandĩkwo. Reke tũhoe, wĩrekererie he Ngai, merekereirie he mũrũ wa Ngai, kĩhuhũkanio gĩgĩathwo gĩgĩathĩka. Ngai nĩ twakwanyihĩria, we twaigua wekire magegania, wathire rũhuho rũgĩathĩka, wakomire makome magĩkomeka, wakanirie iria rĩkĩhorera. Horeria mĩciĩ ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ ihuhũkanio cia ndigano. Horeria Ngai ũyũ ũrwarĩte thibitarĩ aroria, rĩu Ngai wake akaimako, arona gĩkuũ, reke one gũtũũra. Ũyũ ũrona thĩnĩte akenda kwĩyũraga, arona gĩkuũ, ndarona gũtonga. Ũyũ wĩmenete na akĩagĩra kĩene, ndarona gĩtonga, arona gũtũũra ngombo. Ruma ngoma ĩno ya kĩhuhũkanio, kania roho ũyũ ũtũmĩte kĩhuhũkanio kĩerekere gwake. Ruma roho wa mũrimũ, ngoma ya mĩthaiga ĩrĩa inyĩrĩria ingĩ na ũgũrũki. Mũndũ akeriraga nĩ ciake ciana aciarire, tondũ ciatuĩkire ici na angĩ magĩtuĩka agũrũki. Kania ngoma ĩno ya ũgũrũki, kania ngoma ĩno ya mũrimũ, kania ngoma ĩno ya thĩna. We nĩwe watũmire iria rĩkire, ona rĩu mĩciĩ itũ nĩ gũkira. Mĩciĩ itũ ndĩkũgĩa na mbugĩrĩrio, ndĩkũgĩa na mĩrimũ, ndĩkũgĩa na thĩna. Andũ aitũ nĩ megũtherema, andũ aitũ nĩ megũtherema, nĩ mekũgĩa na indo. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe wakanirie ũhoro wa kĩhuhũkanio gĩkĩhorera. Nĩ twetĩkia
nĩ watũtua thime na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ twahoya ona twetĩkia. Amen. Mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa muma nake nĩ Apostle Peter Mweha kuma kanda wa Sana Worship Center kuma itũra-inĩ rĩa Kariobangi North namba 14 kĩhuhũkanio kĩrokanio kuma ũmũthĩ thiĩ na mbere na mũtũũrĩre mwega wa gũtherema. Amen. Bye bye.